Good morning, good morning, good morning. Niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũ-subscribe channel-inĩ ĩno yakwa. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnyonetie. Niĩ njĩtagwo Nyandarua Guy kuma kũrĩa Nyandarua kwa Wakĩrumba kana Baby Top kana sweetheart ya Karaikũ Master, mũini wa mũgithi. Thank you so much. Ndende nginya gĩthũngũ hau we kĩrĩa kũhoya maĩ mandigĩtie. Rĩu video ĩno nĩ ya kũrĩa Canjamũka, Kĩrĩnyaga County, ĩrĩa Wakĩrumba na Chef Gathemba kana Tea Master mathiĩte kũu Canjamũka Action Station. Ndĩrenda mũ enjoy tondũ haha ndĩrĩmũrehagĩra cai, cai ma ũrĩa ũra trend haha ũguo ha Nyandarua Guy YouTube channel. Reke tuone tũigue mawakĩrumba magũbotania we abotithia mũtumia ũyũ ma Ngai. No nake nĩ cambĩki yake Baby Top Nyandarua 001. Mbere mũborithi ũcio nĩ angĩatũhoithia. Madamu nĩ ũgũtũhoithia. Mũgeka ũyũ nĩ tũrĩkinya rĩngĩ, nĩ tũrakinya mũgeka ũyũ. O warendi. Ĩhĩ. O no nginya ũhure iratũ. Niĩ ndĩrenda Ngai wa Wakĩrumba na Ngai wa Kameme na Ngai wa chef. Etha mũndũ ũmwe hau tũhoe. Ndakĩra harĩa ndaigua ta hena feedback. Hatirĩ na feedback. Nĩ ũranjigua rĩu? Mũno. Ũthiĩ harĩa hema-inĩ, ũmũthĩ tũracanjamũka hema-inĩ. Ĩĩ, ngatũhoerwo nĩ mũtumia wĩ haha. Ĩni na agoka hau rami-inĩ. Ĩĩ, ũka rami-inĩ. Wĩrĩga gũkinyanga rami-inĩ na ndũretigĩra ngari. Ĩĩ. Na nĩ aramenya deputy president nĩ aramuona live. Bara ĩ hinge. Agoka mũtumia ũcio nĩ ahoithia wega, ndĩrenda ndĩmũnengere ngiri cigana ũna. Ĩĩ, nĩgetha ageke kaũndũ kũrĩa. Ũkũtũ kũrĩa ngima ya nyama. I'm telling you. Ũkũmenya ũmũthĩ twĩna mũnene. Ithuĩ twĩ kuo. Haya, aombeshe. Wĩtagwo atĩa mama? Njĩtagwo Margaret. Margaret. Margaret, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Gũkũ nĩguo mũciĩ. Gũkũ Kutus. Rĩu tũrenda rĩ tũtanamba gũkũmenya mũno rĩ wambe ũtũhoere ũtũhingũrĩre mũthenya Kayena ũmwe. stress. Margaret kawe na stress. Aca. Nĩ kũmaka. Aca. Nĩ gweterera kaba. Tũgĩgũtĩa na tũgĩkũneneria, tũragwĩta nĩgetha tũkĩambĩrĩria gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩria gũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani. Tũrakũhoya ũtũrathime mwathani nĩ ũndũ wa mũcemanio wa ũmũthĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ tuĩka kĩambĩrĩria gitũ kĩega, kĩrĩkĩrĩro, na mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo na twarĩtĩa Jehova. Mwathani korwo hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere, arĩa mekũrũgama, arĩa mekwaria, mwathani ũmarathime, arĩa mothe mwathani mekũheo kĩheo mwathani kĩa mũtu onamo ũmarathime, magĩthiĩ na mũciĩ maugage gũkũ no kabagara. Mwathani ũrotĩo na ũroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya ona twacokia. Amen. Ah, ũcio nĩ ambe aheo mĩtu ĩrĩ. Aheo nginya reflector, nĩ akũnengerwo nginya ngobi ya mũthuri. Mami wĩna mũthuri waku nĩgetha tũmũkuĩre shopping ũguo wauga andũ mauge no kabagara. Mũthee etagwo atĩa? Etagwo Kariũki. Kariũki aruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ engineer. Haya, atĩa atĩa? Ngai, ĩkaĩ twetereirwo nĩ itonga gũkũ. Engineer? Ohaga macini kũ? Kũrĩa to. Kũ? Kaĩ ohaga kũ? Kaĩ engineer wa thaburia? Aca. Nĩ wa mĩago. Oh, ai, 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 ai. Aya mathondekaga nginya cioro. Oh, plumber. Kaĩ we ma, Ngai we ndũngĩũra gwaku. Nĩ plumber. Ĩtagwo Atagwo kĩ? Engineer. Ehe, arutaga mawĩra marĩkũ? Wa mĩako, nyũmba ici nene. Ndĩrona gũkũ. Ũcio nĩ engineer. Agaka, akarekereria nginya bundi ihiga. Ũcio nĩ engineer. Wapi makobi ya bibi ya engineer? Andũ a Kutus rĩu nĩkĩ maratheka? Mũndũ endaga kũhurutĩra mũrũme ũrĩa marĩrorania. Ũkamwona ndakuongerera mũtu ũngĩ nĩ ũndũ wa gũthondekera mũthuri waku rĩtwa. Ũcio ndangĩaga kũinũka. Tũrũgie ithatũ. Ndũkariganĩrwo ma nĩ gũ-subscribe. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nyandarua Guy.